Hello. Mami kwero atia. Akumia muno mwathani. Ngwenda kumenya cio kana nimakinyirio wega. Asa ona guti na uruwe. Ndakorwo ndokira ndauga menye kana niega kana nimakinyirio gacai. No matirakugia. Gwin mago ya toka baba mageita kukire te guthaka muikaraga gukora ni karugire ite iguru angikorwo matirakugia ni wega riu ni mokirite ni manyuite kindu makorwo mahe cai na ngima ngai niki mugate uria ndirahutire kana mithukwiti kana matino kana cio turaga ira ciana cia itura riu mararia cai na ngima. Tiuga ni njuru mamie ni taruka baba ni magego mako tikomereru fiu kenda kura tunya muturoro ko ni kamugate ga tubokerio uguo uguo ni na tumithigwiti kai karuga ngima ni njega hi moma bibedu kama menyeri uguo maikaranga ri tumana una kava gwikirie bia ai uthi moye ri haru gatukaini gai rura njuku marugira ki ni ufagite kirio kuma kuruga Githeri. Kai na githoki kara jete ni mari geira. He hai dhuru. Hine kuri go tukama menye di kana ha we ha ruma gigu ruo na re pizza hihi. Ton ka papa ni ka kena amuno ka ga to ido to mutaru go kare agi mana nye ni mutha nyo yogi nye dama kare aki buki oro oro ru duma na ga pizza. Hati di hadum na duan dadi bari mati gi kinyo ko. Kai ugigacagurire mbembe karutire mbembe mboco no ahote kuria kai ati ni araria okay me hakuhi njarie nao ta nigira kababa thimu twarie nako sasa baba gai ati mnakura githeri kwa shosho ati nitamu baba hausikii uchungu meno gai nasapa mlikula nini jana ugali ilikuwa na nyama. Kai, haya kama unapenda ni sawa lakini uchunge. Uchunge unakumbuka ile siku ulikuwa hospitali? Uchunge sana usinini. Na mchunge msirukaruke huko. Unaweza aguka vibaya na sio vizuri. Patia shosho simu. Ate mami, mudhuri wa hau eta kwa idhawa kigono wanyuaga, ule wanyuaga ukaka kinaka hwaini. Gai, no wainaga dani atiga. Na maragire kunjira uguo niki itanarehe ciana ici ona kaba twarie na cibu ambe ohwo wiki cigiri ciana cicokorwo cikorwo ciĩka atĩ turuka baba inegene rĩu rĩngĩ tondũ ndamenyerete rĩ nĩ agĩaga maũndũ ma naitumia ũkaigua ũtukũ nĩkaikire atĩ tikũmĩa ũtukũ ũgetoro rĩ gakanjia kũrota gakarigagwo nĩkĩĩ nĩkĩĩ ĩkaba mũgira njige cibu cibu twĩ ndũgũ cibu ona nĩangĩra mwohire ĩni mami maũndũ mamwe njũragia no ũkorwo me sawa nĩ wega njiuga nĩ ũru ndiũĩ ona nĩ kũgirĩrĩirwo njiuga nĩ ũru nĩ kũmenyera twana tũtũ twa thikũ ici ti maũndũ maingĩ makoragwo ũkiria sawa sawa nĩ kũmagĩra thutha wa wiki igĩrĩ tondũ ithe wao nĩ athiĩte conference handũ no rĩu agĩkorwo agĩcoka nĩ kũmagĩra ithe wa John nake nĩ atemire mũtĩ ũcio wake kũu hau ũgũithagia mahuti kwene ndarĩ arenga mamenyera maundu maya ndirakwira ni very important tondu ruka baba ke araje ya maundu maingi tondu mahuti gatamenyerete ni gukuhitha uti mahuti maingi ni kari araje no na akajia gutunda mwiri no menye ni matigathi ku migunda ni ndwa tha fina songe ina rwiru hau tikira ka baba kamenye to nini juiga uno gathika jigo tubira ku ati kara tubira ina mami gai ya girumone jururi he mamenyerere acio ri ocio ndiko na kata me kunina wiki igiri nikumagira nikumatumanira swimming yenda kumatwara handu ndirona maĩ matiritĩtwo rĩu kũnjĩra nĩ atubĩrie rũĩ njũrũri cio ndĩraga mĩrimũ mami reke nĩ ngũbangana na driver ndĩmũtũme okorwo ndigũkorwo ndĩ busy mũno tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrathiĩ gũtinithia keki ndĩthemba mahuti-inĩ maingĩ haithu hatikĩna thĩna mamenyerere biũ onakorwo nĩ gũthaka rĩngĩ mathake handũ ũrona ti gũtindaga kĩrĩa ndĩramenya wĩna mĩhango mami no please ndorera ciana icio kanjeni wanjĩra gatikarokĩra atikĩnathira kau nĩkĩendete toro sawa sawa
kodwa kutibira muno didaga ikarama ini atinga babito na nyumba eh mami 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 menyerera sawa sawa ntukiaria we I ibiria fafa na my brother usigitura udomo haya ntukiaria okay bye.